nuthu cia utuku o guko kwa Inoro TV. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Shine roge rwega muthenya wa umuthi turuga ni muthenya wa Wednesday muthenya wa gatatu andu mari kwaria muno maundu megi budget mukari horo igi tax na rucine ndeto icio ni ciuma kuo no ndirona ni wega gwetha kindu gitagwo authority niguo tuhota kurora maundu maya kwira andu marauga ihurwo ndikahurwo ithuĩ kĩrĩa tũgwĩka nĩ gũtonya thĩinĩ wa kĩrathi na hena andu nĩ itanathoma ithagumia ngwamba gwĩta mũndeithie he mũthuri ũrĩa ũrũgamĩrĩire finance kamĩtĩ wĩtagwo Kimani wa Kuria wako nĩ Kimani ũmwĩre oke haha mwĩre kwĩna mwarimũ ũretana Kimani wa Kuria coke wĩte majority wĩtagwo Kimani wa Ichong'wa coke he mũthuri ndio kana netwa watandi maceno kũndorera kana ũrĩa ũrũgamĩrĩire budget gakorwo nĩ agũtaũrĩrwo ngetagwo watandi wako ndirahĩtia na mũndũ twandoneteire thirikari wĩtagwo governor Ndereti wa Mũrĩithi ũcio nĩ ithuĩ twahothire kuma Kĩng'ang'a University na ndarĩ aroka nake mũcoke mwĩte mũthuri ũcio nake wĩtagwo governor mũthuri ti Ndereti wa Mũrĩithi tũkorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ ithagumia ritũ rĩa ũmũthĩ ni Akorintho wa mbere 13 Akorintho wa mbere 13 ni uhoro wa ma ati maundu maya matatu ni megũtũra ni uhoro wa ma ati maundu maya matatu ni megũtũra wĩtĩkio kĩrĩgĩrĩro na wendani no ũrĩa mũnene makĩria ni wendani icio nĩcio ciugo cia mwathani muthenya wa mũthenya Korintho wa mbere 13:13 kwĩna maundu maingĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ ira nĩ ndĩragwetete ũhoro wĩgĩmainie na mabengi nĩ ndĩrenda mũno mũndeithĩrie Kamau tondũ Kamau nĩ twĩrĩga kũndipati handũ tondũ Kamau etĩkĩtie kũgũra buroti maguta na ni ngeciria ati no ngure bonds na na shares ni tugukirora vengi ni hai hau to njira Kamau atiri tagu ingigura tagu kana kaburoti Kamau araguri Marsabit riu ndari kwa atiriri riu ugakahuthira na gwika Kamau tagu Kamau akakatha koguo umuthi ni tukurora maundu matiganite kuma o kiumia githiru he maundu maigana ona twakorirwo twarora wa mbere tukiuga ati pages 178 cia budget policy statement ni nyingĩ mũno hihi no ehũthio kũrĩ andũ kwĩna target revenue gũciria cugĩte 3.4 trillion mũgũtwĩra nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ external debt domestic debt kana borrowing igana atĩa tũkũrora nginya sectors itiganĩte tũkũrora agriculture tũkũrora energy tũkũrora education and security tutoke turanie kiuria kiha kariri economy ni rakura kana ndirakura economy gikura ri ikuraga eniguo tuike ki ikoragwo na ki tondu uraigwa makinegena ati gutire na mbeca muhuko kuo tukurora GDP ya 2024 gucira 4.7% na 2023 5.3% tukurora World Bank na wero igate hari horo igi GDP tukurora horo igi dikane bad loans ate nyingi ciacio ni ciongererekete ni tukurora uhoro wigie kivakia tigita bururi uyo ha uhuru autigaha na twiko turoka tuikaikuruke kuria uhoro wigie VAT ni gikatumire egwe 36.5 billion income tax 28.6 billion excise 13.7 billion nikigi kiragira na mbere turoka tuikuruke na kuria ngurumo
nĩ tũkũ-focus the finance bill ĩno ĩngĩkorwo ĩgũkũrehana atĩa positive na mwena wa negative. Maũndũ macio mothe nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Na harĩ kaũndũ ndagĩtarĩ na professor ngwenda mũndeithie. Nĩkĩ kĩratũma CBR ya Rwanda nyonia nĩ 6.85 ya gũkũ nĩkĩ? 10. Nĩ 10. Gĩkĩ nĩkĩo kĩratũma hihi inflation ĩrokĩra kũ? Mabengi rĩ atĩa? He kaũndũ kangĩ karoka ũhoro wĩgiĩ de-dollarization. Rĩrĩa bũrũri ta wa Uganda wa Tanzania ũroiga atĩrĩrĩ, woka kũhũra biacara Tanzania thĩinĩ, rĩu tiga maya mũratinda mũkĩrumana gatagatĩ-inĩ ga atongoria atĩ nĩ tũmĩre ciringi ya Tanzania na ndũgatũmĩre kĩndũ kĩngĩ ona ndora gũtirĩ. Nĩguo maroigire. Maũndũ maya rĩ ndĩrenda gũteithio nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ maya. Professor Peter Muriu, University ya Nairobi, na nĩwega wĩtambũrũkie. Karibu sana. Thengio mũno njamba ya wĩra, na ndĩ mũkenu nĩ gũcoka gũkũ University ya Inoro. Gũkũ nĩkuo tũnoragĩra andũ, na ngwĩraga gũkũ nokuo tũheanaga ũgĩ witũ tũhũ tũtekũrĩhia kũrĩa kũngĩ nĩ tũrĩhagia. Ndĩtambũrũkie njuge ngorwo ndĩ professor wa finance, nĩ ũhoro wa mathabu na economics, nĩ ũhoro wa uchumi kũrĩa University ya Nairobi. Nyambe ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ Karatu na acio angĩ aitũ me harĩa Kuri, na ngeithie andũ a gũkũ njikaraga gwĩtagwo Garden Estate, na njuge kũrĩa andũ maratwĩrorera me kũrĩa diaspora, tondũ Engineer Martin e kũrĩa London, Bernard Njoroge na Hamani Gatehi maratwĩrorera kũrĩa London me mũtambo-inĩ, na tondũ mũthĩ njamba ĩra tũraria ũhoro wa budget. Andũ a matatũ nĩ marenda kũmenya kana he maũndũ megũthiĩ igũrũ, na he chairman wa matatũ cikuaga kũrĩa South B, cigakua kũrĩa cio Kimau wĩtagwo Francis Gĩtaũ, County Link Sacco ya matatũ Francis Gĩtaũ, maikarĩte mũno meharĩirie ũrĩa tũkuga budget ĩkũhutia andũ aya matatũ. Njuge no ndĩraka bũrũri na njĩra ũkĩnora andũ, na nĩ ũngenagia mũno kuma wacoka kũrĩa gwitũ university, tondũ nĩ ndakũria niĩ ndũngĩhota kũnjĩtaga haha na nĩ tũraihanĩrĩirie mabuku na rĩu kuma wacoka rĩ na ndiĩ harĩa waiga fairo, tondũ na fairo na folder ya assignments ndũraiga haraihu. Ngĩkwĩra tondũ Ndindi Nyoro nĩ agĩcokire rĩ, na nĩ Ndindi Nyoro erirwo nĩ Waĩrũ wa Nyambura makĩra na macoke makĩra na wano max nĩ tũcoke. Rĩu acio mathite ihenya, no nawe no nginya ũkũgraduate mwaka ũyũ, na ũngĩraga kũgraduate mwaka ũyũ nĩ tũkũranwo na Kamau rĩ ũkĩmwĩre onake agĩũke. Niĩ makagia nĩ rĩrĩ ũnjĩraga Kamau akagetha nĩ mũrata, no wetĩkĩrire gũtiga Kamau nĩkĩ? Kamau ekwamba gwetha ũtonga wa ithaka ng'ũndũ athiaga kũgĩra na ũkũmarindi ciatindio ngathĩti-inĩ ũrĩa andũ maraiya arĩa angĩ. Kana ũrona nĩ ngathĩti ũmũthĩ kĩroko nĩ nyonire ndeto icio nĩcio Kamau megũtũheaga na Njoroge ũrĩa andũ maraiyĩrwo ng'ũndũ-inĩ. Rĩu Kamau rĩ handũ ũkaigĩrĩre kwĩ bonds na shares rĩ, na nĩ rĩu mĩakĩra twĩna ndĩrenda stress, nĩ ũkaigĩrĩra mbeca okorwo nĩ cia Indian Bank no na ehũra maita 500 500%. Tajira kwa nĩ ũragũrĩte shares kũu cia milioni ĩmwe nĩ wagĩa milioni 500 ũguo hatarĩ ũndũ weka. Ũratwĩrire ũhoro wa andũ ũgũthithina magetha mbia ihinda rĩrathirire. Ihinda rĩu nĩ ithiru na andũ akwa rĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩratwĩra. Asante sana. Na ndona wĩ kũrĩa Professor Muriu, consultant policy analyst University ya Nairobi, lecturer finance economics at University of Nairobi. Ngathĩti ĩyo nĩ ya Nation nĩ manyandĩkĩire na nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ngĩkũria nĩkĩ gĩkĩwera andũ na ndacokia ngatho. Karibu sana Professor Peter Muriu. Daktari Stephen Gachie tutiĩrĩgaine wĩrega kũhe disclaimer atĩ ndĩhũga mũno ndĩragwetanĩria nao. Nĩguo ndĩrakũria tondũ rĩu rĩ ningĩkĩruta wĩra gũthomithagĩria andũ kinya me haha na arĩa angĩ marerorera na ndaigua nĩ acokire cukuru nĩkĩo ndĩrarigwo atĩrĩ professor ndĩritũ aranjũria ciũria hiana ta cia assignment nĩkĩ, koguo nĩ kĩndũ ũramũtheca nake akohĩga agoka akoria mwarimũ atĩrĩ ndũraigua hingũra kanua rĩu hena ũtiganu mũnene mũno. Rĩu ngĩgeithia andũ a gwitũ kũrĩa eroreri othe a Inoro TV kinya diaspora kũrĩa kinya kaunti ya gwitũ Nyĩrĩ gwitũ sub county ya Mũkũrũ-inĩ Gakĩndũ itũra rĩtagwo Gathĩnji, na ndĩrerwo kinya Google
nĩ maraheana pini ya gathĩnji Atete. nĩ ũrĩa ndĩmĩendetie koguo gathĩnji kũrĩa nĩragwetwo ni rĩu no ngĩgũgũ ũkĩmĩona Google Map-inĩ. Number 2, ndĩna kwambĩrĩria na gia nditũ kidogo nigetha maybe I set the pace to no aria maũndũ maingĩ on the preamble. Yeah. Harĩ ũndũ mũhũthĩra ũkoragwo na ateti wa kũgeria kuonekania ta mũtu, bei ya mũtu tarĩ indicator ya economy. Ndĩmere the risk is ũmũthĩ mũtu wĩna goro nĩ ũhaicĩte wa ngima. Nĩ kuga economy ndĩrandu wega tondũ rĩrĩa ũrakĩrĩ thĩ nĩ marakiugaga mũtu wĩna raithi. Number 2, ũngĩrora the inflation, ateti nĩ matwĩraga ũrĩa inflation ĩthiĩte yarĩ 2.8 rĩu ĩrĩ 4.1 nĩ gũkiuga nĩ maremetwo nĩ economy. Macoka magatwĩra maguta mena raithi. No wathiĩ ndĩta-inĩ the consumption ĩ thĩ. Okay? Makauga mena reserve cover ya import ya mĩeri ĩna ĩtarĩ yaonekana. No twathiĩ manufacturing tũkona manufacturing nĩ ĩrandu poorly na nĩo maimportaga. Twathiĩ harĩ import nĩ ithiĩte thĩ. Nĩ kuga andũ matira import, nĩ kuga hihi andũ matirakĩgũra. Tũkĩhetwo rũni nĩ IMF na marũni marĩa mangĩ koguo na mothe nĩ dollar dominated. Koguo mau no matũme reserve ĩgĩthiĩ igũrũ. Tũgathiĩ the building and construction ĩkoneka ĩthĩ. Yet kũratuĩka housing bũrũri wakĩte nyũmba nyingĩ mũno ciĩkũ agĩkorwo the construction industry nĩ thiĩte thĩ. Tũgathiĩ we ũhoro wa mawĩra gũtuĩka rũhonge rũrĩa rũrathondeka mawĩra marĩa maingĩ na informal sector, World Bank, IMF. Na yet thirikari ĩrauga nĩ ĩthondekete mawĩra 250,000 mekũ through the construction industry. Koguo nĩ maũndũ mau tũkwenda kwambĩrĩria namo nĩgetha ngĩrĩ the foundation rĩrĩa tũraria ũhoro wa the economy, tũkĩaria ũhoro wa budget. He maũndũ macio ũngĩrora mataratwarana. Hihi even the credit mĩtũko twĩna reserve nene mũno ya dora nĩ kuga kinya maybe IFDA kana foreign direct investment no korwo mataciarithia profit nyingĩ mangĩ repatriate kwao, kana akorwo kambuni nyingĩ nĩ irakiuga tondũ itirathondeka profit makĩgĩe na reserve mae kũheana dividends. Koguo nĩ maũndũ marĩa ingĩenda ku-invite the political class makorwo makĩ-interrogate mbere marugĩte na ihenya mũno kũheana the indicators iria mareciria nĩ indicators cia economy ĩgĩka wega. Koguo that is my observation. Yes. Yes. Nĩguo na tũhote kwamba gũtonya bengi he kaũndũ ngũkũrĩtie CBR ya Rwanda na ya Kenya. Nĩguo tũkiuga atĩrĩrĩ na nĩ njono tũraria na ũhoro wĩgiĩ de-dollarization, kwĩna ũhoro wĩgiĩ tariffs cia Trump na maũndũ matiganĩte rĩ. Nĩguo hihi andũ athuri aya moke rĩ, ona inyuĩ ndaugire nĩ ngũmũdonate handũ tondũ akorwo nĩ university rĩ ithuĩ nĩ ngwĩciria no tũteithie mũnene pro bono ituguo ndagĩtarĩ akorwo economy nĩ ĩgũkĩra rĩ ĩtukuonania harĩa Garden State brought economy yagĩra kwĩna andũ ũngĩenderia. Ta tũrĩ ũhoro wĩgiĩ CBR ya Rwanda na ya Kenya iroranĩrwo kũ? Nyambe ndarĩrie mwĩroreri witũ CBR nĩ kĩ? CBR nĩ Central Bank rate na nĩ interest rate ĩrĩa Central Bank ĩkombithagia mabengi mangĩya liquidity rĩ magĩe na ũtingiaru wa mbeca rĩ tondũ we nĩ ũigire mirioni 10 kĩroko na nĩ wacigĩra thaa 8 rĩ nĩ makombaga kuma gwĩ Central Bank. Yes. Neyo nĩwe ĩkoragwo benchmark ĩrĩa rĩu nacio bengi ciagĩrĩire kuongerera kanyamũ kanini gĩgũkombithia. Na kũrĩa bũrũri wa America rĩ tondũ ya Central Bank ya matimĩta Central Bank mamĩtaga Federal Reserve Bank rĩ Fed rate yao rĩ CBR yao rĩ 4.25 to 4.5% kareji kau na inflation ni 2.1. Koguo ũngĩrora tondũ ũngĩrora gap ya CBR yao na inflation rĩ ni 2.1%. Tuke Kenya
Central Bank rate CBR itu 10%, inflation ni 4.1, gap yo ni 6%. Ha nigetha gwira CBR ni tumagirwo ururi bururi witu ri tuthie Rwanda. Ago upura muthuri etagwo Kamau Wathugene athikiriria. Ndagitari ni athikiririe tondu guku ndui no kutungiheana maundu matu angejita ni kundihandihaga majita murandika monetary policy majita ni kundiha mandihaga tari maundu mandirandikire ngathiti ya Nation page igiriri ndona haha uihuritie page ngima page igiriri murata waku governor Ndereti ri maundu maya ngirokire ndimuhe ningiraricirie no ndiraugire athome page igiri nigetha implement KRA Nation ni kwandika page igiri ti horo ithero ngaihuria page igiri riu ri CBR ya Rwanda ri 6.85%. Na inflation ya wiki 6.83. Taraka gapu ka kunyiha 0.2. Rona gapu yo. Tondu CBR ri yaire gutumirwo kuhura inflation. Inflation ni garama ya uturo. No ni riria inflation ya haisa ni undu wa mbeca kuingiha thiini wa economy. Na riu ri yongererwo ri yongagirirwo nigetha nacio bengi haicie nigetha we uiguo ritu wa guthi gukomba ni undu wa njoherere ri ukariha interest ngiguteithia ngwire atiriri ungirora economic survey ri rarekereirio ni thirikari ya 2025 economic survey Kenya National Bureau of Statistics maraugire mwaka wa 2024 ri inflation itu ni ai gwire thi ati record miaka 5 ndionekete year on year mwaka kwa mwaka iyuka 4.5 na makauga riri thiini wa mafuku macio ma thirikari ati hagwa tondu riera ria gukuria indo ria ririega wanyita kwina mbura koguo indo cia kuma migonde na kiri cigithie thi no CBR ri ndikuragwo ya kuhura inflation ya kuma mwena wa supply kuri indo irauma tari indo cia migunda tari maguta mangigia goro guku kwa alafu Central Bank rate ndikoro ya kuhura ku no riu nona ni ratumirwo uru tondu turakirwo ihura inflation iyo igitwo iguru nigetha riri thirikari yauga ni irakomba ri igigera komba na irendia bonds na 5% ndungigura nona no igiwe gukwenderia bond ni ngurite nginya 17% tondu riri kungikiruria mbeca kungi ongikurwo ku bond ni kuiraciarira no nigetha we wende kugura bond ri interest rate matingenda ikuruke nigetha ka ku attract uthi ugure na haya guikuruka ri ithina cio bengi ti kuigwitwara mbeca niguo ona tukorwo tugitonya ri na ni njoe gaka alidi ni ukorwo ena fatari banks profits ndagwetete muthenya ucio wa ira Dr. Gachie njoe maundu ma twaritie nginya King'ang'a University kuria thiini muno performance had 3 months 2025 ino ni first quarter results grama bengi mayari kwetwo bengi cigana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 Stanbic down 16.6% to 3.3 billion kuga atena statement yemwe yo Stanbic kuharuruka he faita koguo irathie hathara kana ndirathondekire faita irathie hathara haya Stanchart down 13.5% to 4.8 billion irathie hathara Equity down 4% to 15.4 kuharuruka KCB 0.03% up ikuongerera to 16 billion ihekire ronete mwaka muthiru ri irongerera 0.03 kanyamu kani gatagitarika NCBA up 3.4% to 5.5 billion marongerera kurira maronete mwaka ucio ki ABSA up 3.7% ona marongerera kanyamu kani to 6.2 billion COP up 5.3% ona marongerera kanyamu kanini DTB up 10% to 3.2 billion irongerera na gicunji gia 10 Family Bank up 15% to 1 billion marongerera guciarithia na gicunji gia 15% INM up 17% to 4.2 billion ya nacio marongerera na gicunji gia 17
haya rĩu haha nĩho rĩu ũhoro rĩ cia rindi haha nĩ ũkuoya HF group up 118% to 324%, to 324 million. Ndu acio maciarithagia maruni ma nyumba mortgages. Okay. Neo housing finance. Marongerera na gicunji kia igana rĩa 17%. Sidian Bank up 250% to 554 million. Maraciarithia na gicunji kinene muno he kiria mari nakio mwaka muthiru. Magana matano? 250%. 250%. Okay. Rĩu rĩ kĩrĩa ngwĩraga Kamau ambe atige broti maguta rĩ naguo ngũmĩra it is dead capital. Rĩu rĩ ũngĩrwo gatagatĩ-inĩ ka mabengi maya kwĩrwo nĩ ũkũgũra shares ciayo rĩ ũngĩkũra kũ? Isidian tondũ rĩ njuge atĩrĩrĩ nĩ twacemania na Gachie anjiguĩra thora ũguo anjĩra njamba ya nĩ wĩra mwega kĩigana rĩrĩ mũthuri ingĩũka gũkũ ngũre ingĩciarithia kĩ rĩtigũkiuma na 250 igana. So if 250%, you see, nuramenya rirakura makiria ma 100%. 100% no igana ri. Niongerere igana ringi. Na 50. Na ringi na ringi na 50 iguru. Magana merima wanengera igana guciarithirie ndakunengera merima 50. Reke tuke riri. Broti cira irendio guku kwa muhiano. Ici cia maringi. Kido ciringi 500. So ciringi 500 ingĩigithia ingĩthondeka kĩ itingĩciara uguo no menye nĩ kubet no he mũgũnda ndũ ĩyo ĩkoragwo rĩrĩ ĩyo nĩ patapota ũgũraga ũgĩciria atĩrĩ nĩ gakũra ĩtiguo katiguo tugaga nĩ kũbahatisha no rĩu rĩ gatagatĩ-inĩ ka mbeca icio na nĩ ndaiga thĩinĩ wa bengi rĩ ingĩkorwo nĩ nathire hathara rĩ mbeca ciakwa nĩ kũ devalue to watwira Equity rĩ down 40%. Kiria megwika rĩ ni dividend utekuona. No aya rĩu ta Sidia nĩ mekuona dividend. No mbeca ciaku shares cigũikara ũrĩa. Okay. Rĩu kĩndũ twĩkaga rĩ no ũgĩe na kĩndũ twĩtaga capital gain. Capital gain rĩrĩ wagũrĩte share ciringi 50 watu wakumendia ri wamendia ciringi 75. Kaingĩ mũno kama kambuni mangĩ ya kũdikĩra dividend ri ikwanĩra nĩ maraheana kĩndũ shares nĩ gũthithiaga thĩ na ithiaga thĩ na njĩra ĩno mũndũ othe arakaraga agathi kwendia mũngĩcemania inyuothe thoko mũkĩendia mboga ri ithe tikũgwa igũaga demand na supply ithe tikũgwa igũaga nĩguo gũthiaga no rĩu arĩa mandĩka hau atĩ nĩ ira ni marathire iguru ri dividends share yaku ngitua kwendia tondu mundu wothe ni atengera ku andu othe riu mekuroka Sidia ni ru umothe gugikiona ni okuria tigeta listed nona korwo ni listed NSC ri andu othe mangiarite raini uria raini ciarĩtwo hingo ya Safaricom barabara na kuria Kenya na iria cia Kenya makigura shares although kambuni ona iria listed ri ni mendagia through private placement shares toria twarĩtio horo wa private equity ugathi uka inject capital riu ri ungĩkĩigua manĩrĩra uguo ri nduthiĩre kũ wĩharĩrie ngwĩciria tũrĩ hau rĩ nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo na rĩrĩ tũrĩ hau thoko-inĩ ĩno rĩ nĩ ũkoragwo thĩinĩ wa Sectoral Bank yo nĩ ta mũiganania wa kũrĩa Uganda na microfinance ya team that need a strategic plan ya Caritas microfinance ya mafia ya Catholic okay niyo naba niyo microfinance ira kura muno nona rĩu rĩ rĩu no twĩ university tukauga atĩ rĩu ici nĩ bengi na maũndũ maya rĩ tifitina ũngĩthĩi no website ciao nĩguo gũkora nĩguo kwenda kuga atĩrĩrĩ nĩguo gaga pre-tax aga thutha wa nona magĩthoma magĩthukia mũno we meciria maku mahana atĩ tondũ Gĩkũyũ kĩrĩa gĩatũmire ndĩmwĩre ũguo rĩ thĩna wa gũkũ tũrĩ rĩ
nĩ tũrahe ũrĩ mwendeto cia tũhũ mũno no hi maũndũ marĩa mabatarĩ makorera rĩu nĩ ndĩũragia atĩrĩrĩ nĩguo mwarimũ rega kũnjũria watonya Inooro thaa 3 nginya thaa 5 ũkeũragia value mũndũ ũyũ ikarire thĩ hau rĩ nĩ mwana bata kana ekuoya icembe akarĩme ĩndũ kuona nĩ kĩũria kĩega mwarimũ ma nĩ mabengi maitũ meciria mako wa mbere ndĩrenda kwamba gũthiĩ mũgarũ kidogo na professor na nĩwe nĩkĩ na nĩ acoka auga CDNT listed harĩ thoko ya biarĩ harĩ kitu twĩtaga market efficiency theory ĩyo hypothesis yugaga atĩrĩrĩ information about bei ya assets rĩ it's readily available to everyone koguo ti mũndũ kona advantage ya information ũhoro wa wendia harĩ thoko-inĩ cia especially kambuni iria irĩ listed na nĩkĩo wonire Kenoko bill makĩheo penalty nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩetagwo inside trading atĩ magĩũka kwendia kũrĩ andũ moĩ nĩ makwendia koguo makamba kũgũra koguo nĩkĩo hihi ũrona bengi ũũ harĩ ũndũ ũĩ ĩna information ĩtarĩ na andũ angĩ. Number 2, bengi ciothe rĩ ciendagia mbia na nĩkĩo wonaga the interest mbeca iria ciũka income from interest ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno. Bengi icio ciothe rĩ maybe some of them nĩ irakombithĩtie thirikari kana mahotire kũgũra treasury board na bei njega nĩkĩo amwe makĩna baida nene arĩa angĩ ta house finance na acio magĩkombithagia asset. So gwĩciria for me bengi icio ireka wega tondũ thirikari kana bũrũri nĩ twatuĩkire primed for debt na in fact thutha wa budget ĩno na finance bill ĩno kũrĩ tũgĩgoka mwaka ũyũ ũngĩ bengi kĩndikĩrĩa to makĩndikĩrĩa kuma mweri wa gatatũ nĩ tũgakora bengi igĩtangatha faida nene mũno nĩkĩ tondũ ũngĩrora finance budget ĩno rĩ nĩ gũkomba hakuhĩ birioni 500 me kĩndũ kũrĩ domestic borrowing ĩkũborwo atĩa. One, ĩkũgeria twĩtaga the government reliable paper me board na treasury bill icio nĩ tũgũgũra individually na andũ arĩa mena mbeca nyingĩ nĩ magũkĩgũra ndĩritũ nĩ bengi. So rĩmwe nĩ njuga the financial sector does not reflect the true picture of how the sectors kana sector ũrĩa ireka Kenya kana ũrĩa economy ihana tondũ ũngĩthiĩ agriculture sector ĩrĩa heaga 70% household livelihood growth irarĩ kĩ tondũ ũngĩ average ya growth high financial sector Kenya insurance ĩrĩ igũrũ mũno githĩ tugo professor agriculture arĩ 4.6 iragwa kuma 6.6 last year exactly iragwa telling you that the backbone ya kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agĩe household igĩe mbeca rĩ nĩ gwĩte koguo budget ĩrĩa tũgũthiĩ kwario nayo rĩ ĩbataire tũkorwo tũkĩrongoreria nĩ atĩa ĩreka nĩgetha push that sector ĩkũre. Angĩkorwo hati gũkorwo kĩndũ harĩ budget then something is structurally very wrong tondũ 70% of households relive their livelihood kuma kũrĩ agriculture. Kĩrĩa gĩtũmaga wone tũragia twĩta real GDP growth tukauga finance sector nĩ yakũra piũ ona ĩna faida no nĩ gacunjĩ kanini mũno na mbeca icio imwe ũguo professor auga irathiĩ kũrĩ the shareholders. Koguo mwananchi wa kawaida ona ngĩrwo GDP irakũri na 5% the real GDP growth ndĩrathiĩ mũhuko. Rĩu rĩ takei tũtonya harĩ budget policy statement. By the way mwarimũ aturauga finance bill, finance act, budget policy statement, monetary policy nyamũ icio ngarĩ nyamũ nyingĩ mũno nĩ ndũ icio ta bothatha ũrĩa tũrauga ti njega to accept agatũ reject no gũcoka ũrio mũndũ atĩ nĩ ũmĩonete
ndoĩ na page igana 78 wĩna capacity ya ku understand ndarĩ hii tu niki gĩkĩ tũraria nĩrĩ ĩragwo nĩ budget nĩrĩ ĩragwo ĩrĩ thĩinĩ wa finance committee nĩrĩ ĩragwo rĩu rĩ magoti waihũra na mũkwambĩrĩria kũrengwo 1.5%. Nũria kĩũria kĩega mũno jamba ya wĩra na nĩ wega tũthathaũrĩre nginya maitũ harĩa Karatu amenye nĩ atĩa tũrauga no harĩa ũgwetire Rwanda CBR yao ĩthĩ 6.5 rĩ na GDP yao ĩrakũrire by 8.9%. Wone ũraitwaranaga icio cierĩ nĩgetha ũmenye kĩrĩa kĩragiria tũkũre budget rĩ kũrĩa bunge ya bũrũri rĩ nĩ kũrĩ kamĩtĩ igĩrĩ gwĩ kamĩtĩ ndira na budget nĩ rĩrĩ matanya budget policy statement yo wagweta rĩ nĩ matanya makĩrĩa thirikari ĩbangĩte gũtũmĩra mwaka ũyũ tũrambia atokorwo nĩ gĩthomo rĩ tũrenda gũtũmĩra mbeca ici okorwo no wagi wa bara tũngĩenda gũtũmĩra mbeca ici kamĩtĩ ĩyo ya bunge rĩ ĩratũrĩte tongoretio nĩ mũheshimiwa Ndindi Nyoro mũrutwo wagwa kũrĩa university na ngwĩraga mũtwaranĩte wega mũno kĩrĩa ekire nĩ kũingĩra mbere yaku hani na nĩ njĩrĩga gũkwendira gũthomithia ndĩrenda gũikara harĩa mbere harĩa mbere rĩ tokyo ũrakĩona agĩtongoria tondũ niĩ ndirĩte gũthomithia mũrutwo mũgĩ take mĩaka ĩno 5 mĩhatũku mbere ĩyo arutwo akwa arĩa angĩ matongoragia nĩ andũ ana gũkũ rũgũrũ no kĩgerio kĩrĩa erĩga gwĩka gĩakwa kanĩwe warĩ mbere nĩ mũgĩ mũno na koro masters degree yake nĩ first class rĩ kaino ũyũ angĩagĩa ona hingũra kanua akĩaria thikũ ici rĩ ithe totawe ũrĩa andũ mararigwo kora hingũkirio rĩmwe ĩkuma ajoga kũrĩa twambia gũkũnora rĩu rĩ kamĩtĩ ĩyo ya budget rĩ ĩratũrĩte tongoretio nĩ mheshimiwa Ndindi Nyoro ĩkoragwo ya kuga matanya gũtũmĩra mahũthĩro na gĩthũngũ ĩtagwo expenditure na gĩkũyũ nĩ mahũthĩro atĩ thirikari iratanya atĩrĩrĩ kũhũthĩra mbeca ici hekĩna ũrigitani tũtũmĩre mbeca ici ti mbeca menacio wauga atĩrĩrĩ nĩkĩo wetagwo matanya koguo ici nĩ mbeca irabangĩrwo gũtarĩ ũrabangira kĩndũ gũtarĩ ũratanya kũngania ũratanya kũhũthĩra bas iyo nĩyo expenditure and revenue tutigane na revenue twari ũhoro wa expenditure twambe tũikare hau tondũ expenditure nĩyo budget na nĩkĩo ina kamĩtĩ kayo bunge gatongoragio nĩ mheshimiwa Sam Atadi aka nĩ mũmbunge wa Alego Alego Soga nĩwe woire gĩtĩ kĩu kĩa mheshimiwa Ndindi Nyoro kamĩtĩ ĩyo rĩ ndĩaragĩrĩria ũhoro wa revenue kũrĩa mbia ikarogotwo ona makoo mahingĩte matũ ũhoro wa kũrĩa ikauma ucio ti thĩna wao nĩ budget nĩ mandĩkora ikũhũthĩka kĩrĩa kĩmagia nginya makaga toro rĩ tũngĩtũmĩra atĩa kĩndũ gũtarĩ atĩ mwaka ũyũ tũrambĩrĩria rĩ tondũ mwaka wa thirikari wambagia mweri 1 wa 7 tũrenda gũtũmĩra tiririoni 4.3 wanyita yo nĩ expenditure na nĩyo budget committee ĩyo ĩrakoragwo na mheshimiwa Ndindi Nyoro rĩ ĩtindĩkanaga na ũhoro ũcio wa matũmĩro wona thirikari marĩkia gũthondeka matũmĩro rĩ gũtũmĩra mũrigo ũcio magaikĩria kamĩtĩ ĩngĩ ĩtongoragio nĩ MP wa Moro etagũkuria Kũmani wa Kuria kamĩtĩ ĩyo bunge Kĩmani Kuria o ũrĩa agĩtwo no njũĩ nĩ KK kamĩtĩ ĩyo nayo ĩkoragwo ĩ mwanya ĩyo ya finance and planning committee kamĩtĩ ĩyo ya finance nayo wĩra wayo nĩ atĩrĩrĩ mauga budget marenda gũtũmĩra tiririoni 4.3 ta nĩ twĩcirie kũrĩa ikuma ĩyo nĩyo revenue ĩyo nĩyo kamĩtĩ na nĩho rĩrĩ naho kũratuĩka atĩ kũregerererio atĩrĩrĩ no tũrogote tiririoni 3.4 koguo matanya Ndĩritũ wa Mũrĩithi rĩ nyakongania 3.4 na tondũ ararogota 3.4 kwĩ mweri 30 wena mwaka ũyũ tũrĩ urauga mweri ũcio mũthiru ararogotete tiririoni 2.1 nawe gavana garana nĩ ũgũka kũndũ gũkũ urauga 30th wena
aronganĩtie 2.1 trillion. icio nĩ cio ararogotete na twatigaria mwaka watigaria kĩ rĩu ona nĩ thikũ tũratara ĩtũtirĩ June rĩu ĩni rĩu akĩrĩ matukũ tũratara mweri na haha rĩ arauga atĩrĩ tondũ ena kĩũria kĩrĩũka the target revenue 3.4 koguo ena deficit yake ngũcia no kone akĩũnganganĩtie mweri wa gatano ona iria ararogotire last year rĩ tiririoni 2.7 rĩ nĩ itarakĩona agĩciona nĩguo njugĩte ngathĩti-inĩ ĩno niĩ ndirona agĩciona tondũ rĩrĩ katwatigia thikũ cigana haya ũgatĩrĩrĩ 3.4 rĩu nĩguo kuria wa Kĩmani agĩkenere nĩ aheo mbeca rĩ atandi nĩ arenda 4.3 arenda 4.3 na ikoneka atĩrĩrĩ Nderitũ rĩ areciria kũngania 3.4 koguo hena deficit ya 377.3 billion actually 4.3 minus 1.4 minus 3.4 itikĩrĩ kĩndũ bilioni 900 magacoka makauga atĩrĩrĩ o thirikari nĩ tũrona ta tũregerereria mũno kũrogota tukona ta tũngĩrogota 2.8 wanyita magaikũrũka he matanya ma kũrogota makauga tũngĩrogota 2.8 ma target revenue moka 3.4 moka target revenue ya 2.8 na ici Nderitũ nĩakinyirie last year agacikinyia ku okay na rĩu rĩ tondũ aikũrũka hanini rĩ agacoka thĩinĩ wa 2.8 rĩ akauga nĩ iria KRA kũrogota acoke ministries rĩ irehe 550 billion ministry rĩ nĩ iria ciohe parastato irathondeka baita na tondũ marehoka icio rĩ ciĩtagwo appropriations in aid rĩ 550 billion rĩ gwĩkinya December rĩ turonete 179 nona turonete 179 billion ungirora 2.8 na 4.3 rĩ gap with 1.5 trillion shikumaku rĩu tugati tuna deficit ya 1.5 trillion itumo na harĩa mbere rĩ nĩguo tunyihanyihirie andũ aitũ rĩ deficit rĩ 377.3 billion koguo tukombe externally 147 billion domestic 684 billion gũkũ thoko tucoke rĩu nĩguo nengere Mũthĩgi Gachie rĩ o tũkĩririkanagia andũ mathirĩ ma bũrũri nĩ 11.4 trillion atĩ Ndagĩtarĩ Gachie now which is 70.3% of our GDP. Yes. Ito tu maundu ma nekio twitiria athuri acio ĩnĩguo rĩrĩ ona magĩũka kĩrathi tũkĩmateithia ona harĩ nyongerere ũrĩa mai njĩraga rĩu mwĩra professor rĩu ona no nje kwaria no nyandĩkage tu rĩu ndwarĩte handũ no okete mũno kana professor Kagwanja harĩ nyongere Mũruna atĩ kamĩtĩ ya budget ĩtagwo budget and appropriation mathondekaga matanya na makagaya kĩndũ gũtarĩ no magayaga nĩkĩo ĩtagwo appropriation quickly no igua professor auga atĩrĩrĩ ũngĩrora budget committee nĩ yanyihia target ya revenue no yanyihia na percentage nini gũkĩra ũrĩa manyihia the budget ĩna ikaro makauga budget nĩ makũnyihia kĩndũ is it 3.9 trillion no na revenue rĩ iranyihio na percentage nini gũkĩra ũrĩa budget ĩigana. Number 2, budget ya bũrũri ũyũ rĩ ũngĩrora ya 2025 2026 rĩ ĩkũrĩte na gĩcunjĩ kĩnene gũkĩra GDP. Okay, on revenue growth rĩ the percentage wise rĩ ĩkũrĩte na gĩcunjĩ gũkĩra the GDP, na GDP nĩ ũtonga wa economy, nĩ ũtonga wa bũrũri. Agĩkorwo revenue nĩ ĩrakũra gũkĩra ũtonga rĩ thirikari no gĩkombire mbeca nyingĩ mũno. Number 2, agĩkorwo budget nĩ ĩrakũra na gĩcunjĩ kĩnene gũkĩra ũrĩa GDP ĩrakũra rĩ nĩ kuga harĩ na gathĩna, nĩ kuga budget yo maybe on the long run no ĩkorwo ĩtarĩ sustainable. Na harĩ na take it from my desk tũgĩkinya mwaka ũrĩa ũngĩ kĩndũ February thirikari nĩ ĩkagĩa na supplementary budget tondũ nĩ ĩkarealize maũndũ maya mothe yabanga matingĩkinyanĩra.
koguo hau niho turi on the budget policy statement ori horo wa mathire tiga thirikari no ikiendire ko rebase ni uria tugaga atiriri no itutwarithie GDP itu tuga bururi wa ikora na 20% nigetha githongithie ukombi. However, as we are today, GDP ya bururi is about 16.2 trillion. Okay? Koguo ogikigaya 11/16 to nigutugiga mathabu mana ihenya, then you multiply by 100 nikuga mathire maitu kana thiri uria wa bururi ni kiru over 70% to the GDP. Nikuga atiriri mbeca iria our friend ana colleague at the Kenya University Date wa Murithi aroganirie last year ciothe ugikira the current expenditure na kuria mathire itina igana. Are we together? Meaning no muhaka KRA both ordinary revenue kiria turia tax, custom duty, indo icio ciothe no ria twakiuga appropriation in aid no muhaka ikorwo ire beyond 3.7 trillion. Are we together? Yes. No muhaka ikorwo ire beyond 3.7 trillion if the budget is sustainable. But now thirikari ira target kuoya 2.8 trillion. Ogu twakiheo data ni kuga atiriri irima ria mathiriri tutikauma na ndaugire not even 2032 kwisia tugakorwo tugithina mitrima tugoka tukuria kurerwo atia by the time for wa Kenya ukehera mathire tondu budget ino ri for you target na ndari gukana even our financial sector ni kuhota gukua the road wa bilioni 500 maria thirikari itanyite gukomba domestic tondu inyihitie gukomba external. Ni kuga ati aiko thirikari ni gukomba bilioni 500 then muhuri wa biashara ni ukona thina muingi muno ku access capital ya capitalize biashara yake kana gukura. Koguo hena likire we high risk we mundu tondu thirikari thoko-ire kwina ria twitaga crowding effect, you see. Koguo ni kuga atiriri muhuri wa biashara ni ukona thina muingi muno gucindana na thirikari, then our economy hena likelihood ni constrain to contract tondu ni kwaga capital tondu economy ikuraga ni undu wa biashara gukura, mundu akahigura biashara ingi agathie muhuri wa biashara no ru thirikari irenda bilioni 500 kuma domestic borrowing igacoka igaithie igagikomba about 178 thereabout billion externally. Koguo iyo niyo bisheria budget ironania. For me as a ole gugite thirikari na ndakurire haria ndaria ni ngenda kuona muno mundu expert body uria can navigate 2025 twikirite the aspect that the finance bill 2025 ni gakorwo na thina muno tu ni gakorwo akirora atheria mila uria kuhanekire finance bill 2024. Kwa most likely ugura the finance bill 2025 itanyite kuraise magoti not gutuma the economy igina the push tondu ungirora bill finance act 2023 then taxation regime no ira continue. Ejo tugithiathia ni ndemoria kiuria kana no tuthie recession. There's all possible. In fact, ona better to the recession, not to the kidogo stagflation. Stagflation le ne economy ire stagnant. Economy drakora is stagnant. Na yoto already to stagnant to kenjini yetu kwa stag to kwa inflation.
nayo economy yo itarakora ri ikagia na inflation inene iyo niyo rindaga to recession. Okay. Wake neno ni university atirire mwalimu so twara Ndereti macoke drawing board Ndereti akororogania 2.28 trillion iri last year 2.47 iri murako budgetera kiria mwena kio niki tutarura kwena mundu urajiraga ona maita maingi indo na ihuthikaga igacoka uka kuigaranio mathabu na guko nikatuke riri Gachie ihetwo 78 billion na negutanya tikuhewe hetu nigutanyo ikuhewe 78 billion na tukaga ati utu wa mugongo bũrũri witu wa Kenya, which is 1.8%. No Maputo declaration yugite hari budget yothe ikoragwo iri 10%. So tungicoka haria rugongo haria tuma 4.8 kwa muhiano ri o itha 4.3 ira 4.3 expenditure 4.3 trillion iri is supposed to be 430 billion. Yes. Tabauke hau hege Gachie mauga katiriri unge moria na ndirandikite gatheti-ini megukwira Gachie ni devolved na wagire kumacokeria atiriri tondu riu wina uge muingi kuma acoka thukuru 10% Maputo declaration ri ni ati mabũrũri mothe ma Africa macamanirie na magikiranira agreement ati Africa nigetha tukure ri budget itu turi ya gicunji gia 10 na tondu budget turauga ni 4.3 trillion ri 2 billion magana mana ma 30 tuikirie Gachie nona onu giko ni devolved ri citikio igairwo county governments igaerio kana ihudire kiria 430 billion she devolve but utindike resources utindike those resources to the county government tondu agriculture ni devolved now na ndokyo e contribute 22% to the GDP Gachie no so rira me allocate 1.8% sector kuraga woraga na nikyo Gachie raumire riri mwaka wa irauma 6.6% growth gukura mwaka ucio ungi 2024 iroka 4.6 anyita tondu kuraga turamiuraga na hidio iyo ni Gachie tondu njo tuguthi sector by sector yes. Health Abuja declaration 15% 15% no tha ici ndona ta maraheirwo 4.4%. That is 204 billion against 645 billion. Bathira ma mogi ma mwiri nikyo maroneka tondu kuria Abuja ri mabũrũri ma Africa macamania maikira agreement 15% ya budget ri twagwithaniria ithothe mabũrũri gutikanagia bũrũri ugucoka thi wa 15% ndugiritio na gukinya 30%. Mbeca icio ri nikyo rathi ugakora mathibitari ri matiri na dawa thibitari dispensary ri tondu cio ona ciagire guteithia niyo primary contact ya murwaru kuma na icagi-ini ri iria cia kuria Revanga 4 na 3 na kiri ugakora nginya arigitani gutiri citikio ici 6 makiria ma bilioni magana matandatu cigikirio county governments tondu yo marakira ni health. Okay. Ona nyita ha nigo twikiria ngo ndero ni mwana ke we haha energy maigete 505 billion education 724 billion security 257 billion ni kugate hari security na ni kugate hari oroigi economy ya bũrũri uyu ni tukucoka turania atire economy ri aikorwo ugo tuiga Gachie batie kuheo for that 10% for that billion. Yes. Dona mahe. Health uvati kumahe 15%. Yes. Wa mahe 4.7%. Ndio tugucoka turania atire economy no ri ni koretwo gikura na mugutaka niguo ati 2023 GDP yari 5.3%. 2024 4.7%. Twerekeire ku World Bank nayo ri iroiga atia uhoro utwigie thiini wa bũrũri maundu ma ndũngĩkorwo ũkĩmaigua kũndũ kũngĩ otiga thiini wa tabarĩra itũ ya Muriu University nĩ tũrũrania atĩ Kibaki atinda akĩgwetwo gũkũ nĩ atĩ Kibaki ekĩte thaa ciothe Kibaki economy ya Kibaki
Kibaki uyu ri GDP ri ni ko yakuriire KRA yakoragwo ikiungania kuma akorire ikiungania 183.6 billion, but when he left atigire ikiungania 800 nere ne nyarume wa Ndereti kaido ne nyarume ni njui ti mundu na mama we 800 billion over 4 times. Yes, Agikora hindi ya wathani wa Nyayo monganagia 183 billion. KRA uguo igikuka nginya 800.5 billion 4 times. Niki giki kiragithia na mbere tukuhoro wa uhuru ona ningi riu thiini wa kaida katoli horo igi thirikari ya Dr. William Samoei Ruto ona maundu ma ukiandikite haha na maundu maria murathomithia kuria thiini wa tafarito ya Kĩgĩna University na riu Kĩgĩna igacoka ukakiburi university twako tukiaria maundu tama tuikirie tugicokeria kaida atari haraya. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra for fast relief of strong pain like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Mone njira njega ya gukuhingura meciria na maitho nigetha iria ingicenjia muturire waku kaimana. Guku NIBS Technical College tuli na uhoti wa guguthomithia kothi itiganite kuhitukira the latest cutting edge technology. NIBS Technical College ni brand itikite muno ni employers tondu graduates aitu makoragwo mari critical thinkers and problem solvers. Guku NIBS Technical College tuli na balanced academic and social life na nitukiriete conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni arugamia muturire-ini. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Rwimbo ruru rwitagwo Ihua Remix na no rutuike rugambi thiini wa thimu yaku. Ikira star 811 star 404 ash na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe. Eni tukicokera ikereka ritu ria Kenya no tulirora underperforming loans no tulikorwo tugicirora ngwĩciria nĩ muona tũmaũndũ tũingĩ ndagweta ũhoro wĩgiĩ sector itiganĩte no gacoka ũkaigua kiugo atĩrĩ Kibaki atigire kĩndũ 100 and nguruta rĩngĩ igĩkinya nginya 183.6 yes ikinya 800 Gachie muthuri uyu ugana gwako uria gwaitu rwari
nĩ atia ekire na tugatire riu tukire na bahati kuragwo muihwa ndaimagwo nyeni nyarumeri wakire ku hindi yori magic kado ya makimwite mukimateithie ni or pro bono kifake utio magic yekire no to understand the dynamics and both macro and micro fundamentals ya economy wa berere gutire economy in a jurisdiction ire yakora organically ni undu wa taxation ugu ni undu mwe so tabe tuandike taxation taxation regime must be predictable, easy and accommodating koguo gire atiriri ndugikora organically ni undu wa kurihia igoti. Number 2 uria mugathe na mwathani amwe kihuruko gitathira tugutura tumugwetaga ni ati ni athondekire conducive environment ya kuhura biashara. Number 3 Kibaki gwiciari student wa disruption to ni a disruptre maundu maria mari traditional hari the economy na kiambiria kurora economy ati andu nio makuragia ati wa sector nicio ciitagirira igatuika GDP na kirora sector iria icontributaga percentage nene hari the economy agicihura njeki. Yes. So what I meant now, Ogaterere, he understood the economy. The economy. Maybe not orientation yake kuma mundu munini o hindi ya muthuruti. Lu nitani educate CS wa finance kana planning. Ona maundu mamwe igikaga de toro. So number 3 agikira kitu gitagwo enablers. Enablers ni kitu ta infrastructure. No nyita. Akishoka akimenya hari kitu gitagwo old money. Na old money itrecia kuria economy. Old money ne mbeca iria tuhuthagira the traditional way gucithondeka. Kuwa kihingura na kirehe kinya andu ethi hari kuhura biashara na go contribute hari the economy. So akina lot of pipelines ira feed to the GDP kana ukuri wa bururi. Na nikiongera ni hagi na kindu gitagwo linear relationship between GDP growth na revenue growth. Iria yago ni KRA ona hindi yo. Na linear relationship yo iri ho no muthi. Economy ya gukura, revenue ndirakura. Na wanyita ugu niguo takatuge kireka atumire tugwita athuri akundu guku ona thuki umwe riria rigua tu ni atikirari no wega tukorwo twina aruna andu makione governor wa Central Bank ni kuga ate tona andu acio gucia twahanite trust ya gugita riu athuri acio tutikomoria ciuria nyinamo tanjira atiriri gitumi kia guthondeka tabarire ino ri ni tondu andu tu marauga reject no kauga atiriri but kwi maundu positive tondu ndiriroka ni maundu mane kumangirugwo professor itondu riri ati tonginya na tugega na finance bill o mwaka tonginya no mbeca ikuma ko ria muthuraga thirikari ri imutimiaga watho wa mishinga kitagwo dollar muheaga thirikari umweke wa kungania magoti kame kurutana na jive tondu mwarikia kumahe nutukuiga atiriri mwarimu tondu tukwaria maundu maingi muno haha kuguo meke atia tondu ndona hena governor thuge indarikiruku uni horo wa mabengi nake ndiri twari mwena uyu kwina kamiti ino ya tandi kwina ino ingi ya KK na badi magirire gwika atia tondu either warora ri ukona hihi ta monetary policy yao iramagaidike tubatie gwika atia niguo kiria giguka ri ontigo ndu wa ukenia Kenya no niguo turuga ati ndiritu uganirie 2.4 trillion ukura 2.28 ko 2.8 ni mauga ningi tuthie 3.4 ningi muco injirie niguo maundu ma mothe ri
ona gũgĩkwo public participation andũ makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ ta development bati gũkorwo tuna mbeca cigana development twagĩrĩirwo gũkorwo na 1.3 trillion tondũ katiba ĩrauga rĩrĩ budget rĩ 30% rĩ tuige kando nĩ cia development. Yes. No rĩu tũmĩhete bilioni 700 ma kĩndũ na nĩ cia gũkomba so andũ ma expect budget yĩkiuma andũ magĩakĩrwo bara nake ĩtondũ aikorwo oiga 30% ibatiĩ gũkorwo 1.3 na ici wauga nĩ gũkomba na kũrĩa tũrakomba nĩ rĩrĩa tũkaheo twakomba nĩkĩ kĩbatiĩ kũinform rita rĩrĩ tondũ nĩjuĩ nĩ maratwĩrorera rĩ tĩkĩ tũrugire andũ aya mekwenda tu gũteithio nĩguo ĩno igua nginya mũthoni wa roiga atĩ ona rwamatare toro na no wega nĩ ũndũ wa kũrĩa mũrĩ nakuo tũngĩmateithia atĩa nĩkĩ tũngiuga atĩrĩrĩ rita rĩrĩ we'll get it right this time onakorwo tutiku onakorwo na tutiku tukiuga Kibaki ekaga no inyo nĩ mũnjira kwĩna fundamentals cia maũndũ ũrĩa mekagwo na nĩ wacoka uga atĩrĩ tau karatathi gaka gakũrĩ mũthuri ũyũ arandĩkire atĩrĩ na ngathĩti atĩ gũtirĩ evidence globally bũrũri ũkũraga nĩ ũndũ wa mobilization ya raising tax rates niguo hingũrĩte It's an authority. It's an authority. Onakorwo aridia rĩrĩa nĩ angĩona ĩti page igĩrĩ ici ngĩrora haha ĩti page igĩrĩ aridia ngĩrora rĩ nĩ ngathĩti yake ya Nation nĩ wandĩkĩte nyamũ ĩno page igĩrĩ koguo iga atĩrĩrĩ aicũngwa na mũthuri wĩtagwo Kĩmani Kuria rĩ na governor na ona badi athia thome ũciria nĩ woya nyamũ ĩyo rĩu rĩ twĩre kau atĩ no tax ta ithuĩ ũngĩambĩrĩria George harĩa gate andũ makorwo maimbĩte ũguo ta mongai nĩ tondũ wa 1.5% 2.7 icio nĩ cia housing ingĩ nĩ cia health tax tige no mararia rĩ twĩke atĩa narĩ rita rĩrĩ gũkorwo gwĩ kwega twagĩrĩire gwĩka atĩrĩrĩ na nĩ woria kĩũria kĩega mũno na thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nĩ ndĩandĩkĩte maũndũ 11 nĩ ciretwo Kenya's options maũndũ marĩa Kenya agĩire gwĩka nĩgetha tume irima rĩrĩa tũrĩ na tume mathĩna-inĩ tondũ tarĩ the World Bank rĩ ndĩraugire tiga guo mũrakũrire last year mwaka mũthiru na 4.7 mwaka no mũkũrire na 4.5 nĩguo maraugire na marauga atĩrĩrĩ na twathaka nĩ tũkũingĩra irima rĩrĩa Ghana yaingĩrire na bũrũri wa Zambia na maraheana itũmi ithatũ nene mũno iria cigũtũma tũingĩre irima rĩu marauga atĩrĩrĩ interest rate nĩyo njoherera ya gũkomba bengi igũrũ mũno bũrũri ũyũ maracoka maragweta mũkombere witũ naguo igũrũ mũno maracoka wa gatatũ marauga atĩrĩrĩ mbeca iria cikombithagio private sector rĩ biacara nĩ cikũrũkĩte na thĩ na njĩra nene mũno maraheana solution marauga atĩrĩrĩ corruption nĩ nene mũno bũrũri ũyũ corruption nĩ ungumania tuthinge marima macio credit mbeca iria ikombagĩrwo biacara rĩ manufacturing sector maraikũrũkire mwaka ũyũ wathira rĩ turacokire thĩ na bilioni 77 billion kuma ũrĩa biacara cia manufacturing ciakombeirwo mwaka wa 2023 2024 iracokire thĩ na 77 billion construction industry iracokire thĩ na 27 billion njuge atĩrĩrĩ finance bill rĩ wa mbere to nginya tũkoragwo na finance bill to nginya tondũ rĩrĩ tutagĩkoretwo nayo ya Gen Z yagwa rĩ nĩ tũkoretwo na finance bill kugura nĩ tũngĩraugire tũtikwenda nĩ tũngĩraugire tũtigwĩka koguo horo wakũka nĩ kũrĩ kagũtirĩrĩ iyo ti debate marĩa matonguo na matiĩka tarĩ VAT rĩ tũtitumagĩra watho wa 2013 wa kũrogota nĩguo tũtumagĩra gũithagio nĩ yongagĩra bilioni 300 budget ĩno rĩ hatirĩ handũ ĩrongerera VAT ĩno nĩ ĩrongerera kĩndũ ona last year ndĩongagĩra VAT koguo VAT rĩ tutũrĩte na watho wa 2013 wanyita ningĩ budget finance bill no yũke ya kũgũithia magoti wanyita tau yeherie VAT from 16 to 14% tondũ igwa ya COVID nĩguo twekire ĩtawe yũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire mwaka wa COVID tucoke thĩ na negative 0.3%
tugicoka thĩ GDP no mwaka ũngĩ warumĩra 2021 rĩ tugĩkũra na 7.6%. maũndũ marĩa twekire rĩ ngũtarĩrie rĩ VAT tukĩeheria kuma 16 yoka 14 wanyita CBR rĩ tugĩikũrũkia from 8.25 to 7.25 wanyita cash reserve ratio rĩ ĩgĩikũrũka to 4 something. Tugicoka igoti rĩrĩa ũrĩhagio wagucia mbeca na mũtandao na thimũ cikauma bengi cigoka harĩ we rĩ igoti rĩu rĩkĩehera harĩ ciringi ngiri ciothe kwa ngiri nĩ kwa M-Pesa. Okay. Ithe ndũgucagia mbeca kuma bengi cigoka thimũ-inĩ yaku. Ita rĩrĩa wanjĩra atĩ handũ rarĩa nyama harĩa ha mũthuri ũrĩa ũyũ harĩa mũrata witũ kana harĩa ngiri ũkagucia ũkanjikĩria kanjĩra rĩa kiro rĩu rĩ nĩ ciambirie kũrĩhio. Ngũtarĩrie kaũndũ kangĩ M-Pesa rĩ gũtũma nginya ciringi ngiri rĩ hakĩeherio. Maũndũ macio metagwo excise tax. Income tax nginya yaku ya mũcara ikiuma 30% igĩũka 25. Makambuni corporate tax ikiuma 30 igĩũka 25. Tukiuma negative GDP growth tugĩũka 7.6. In fact rĩrĩa tũrĩ twakũra mũno history ya bũrũri ũyũ rĩ nĩ mwaka wa 2010 hingo ya Kibaki na 8.4. No nĩwona maũndũ marĩa tweka mwaka wa COVID twakũra. Koguo rĩ ukira kurogota mbeca na bũrũri ũkire rĩ gwithia magoti wa mbere gwithia magoti na wa gwithia magoti rĩ kiria wikaga rĩ nĩ stimulate aggregate demand consumption. Njuge na Gĩkũyũ rĩ ni andũ makambia gũtũmĩra tarũ andũ matiratũmĩra na ũngĩra kũmenya matiratũmĩra rĩ kuma mweri wa mũgwanja nginya December rĩ twauga VAT ĩrĩa ikũrugĩte na bilioni cigana 35 ndaciona 35 na VAT rĩ kuga nĩ njikũrũku rĩ na nĩ KRA irauga atĩrĩrĩ tondũ rĩ nĩ igoti rĩa gũtũmĩra ĩndũ ũrĩhagio VAT hingo ciothe rĩrĩa ũratũmĩra harĩa koguo nĩ kwaga expenditure nĩ kwaga gũtũmĩra simple nĩ kuga andũ rĩ matiratũmĩra na maraga gũtũmĩra nĩkĩ to matirĩ nacio. Income tax hau rĩ gũikũrũka kwa income tax uguo wona hau rĩ 28.6 billion yaikũrũka na 28.6 billion rĩ income tax gũikũrũka nĩ kuga rĩrĩ he makambuni marahingire kwĩ makambuni marafuta andũ irĩa igathiĩ Egypt rĩu rĩ magĩfuta andũ rĩ income tax ĩkuma kũ ũka excise 13.7 billion yagwa nĩkĩ exercise rĩ tarĩ waruta mbeca na ATM rĩ nĩ ũrĩ ha exercise na nĩ njũĩ andũ aingĩ matiũĩ ũguo ũngĩthi bengi withdraw mbeca nĩ ũrĩ ha exercise ona ũngĩgucia na mtandao nĩ ũrĩ ha exercise no wanyita import duty hau rĩ ĩndona nĩ gwĩte tondũ rĩrĩ tondũ andũ matiragũra indo kuma na nja na nĩkĩ matakĩrĩ na mbia rĩu ũngĩenda andũ makorwo na mbia rĩ na nĩ njugĩte atĩrĩrĩ haha nĩho nyambĩrĩire na ũhoro ũcio ngathĩti mabũrũri mothe gũtirĩ bũrũri ũrĩa wakũra nĩ kuongerera igoti magoti nĩ maikũrũke wona maikũrũka rĩ ũgwĩkora na mbeca ũtarabangĩire wanyita tarĩu mbeca icio tinagĩrio gĩtingĩ-inĩ rĩ ũngĩtinĩrio rĩ nĩ gũtũma njigue ũru tarĩu ta njĩra atĩ tondũ nĩ njũĩ tũkorwo tũgĩũka tarĩu na ũnyite lower corporate and income tax rates ta Egypt ni 22.5%, Mauritius ni 15%, Botswana ni 15%, Ghana is 25%. Iyo no kemenyite uguo. Majuma maundu tuko tuka tukura riri the negatives. Itanathi kuri ndagitari ri he kaundu itakwendaga kambe kore uhuru igie riri non performing loans. Iyo indicate ka bururi wakora kandu rakora non performing loan ri twambe twire mwero ri ya uhuru to ndaona hinde ya uhuru yari 13.9%. Yes. Currently daishi ni 17.4%. Jone 717 billion. Yes. Correct. Jugi atiriri tutaririe mwiroreri non performing loans ni kuga atiriri biashara ni kombete mbeca nigetha inenehe we ni ukombete mbeca nigetha wike kaundu no ukaremwo ni kuriha macio nimo metagwo non performing loans na nicio turauga atiriri haria non performing loans maruri matararihika mabengi makinyite ri matire makinya hau miaka 20 tondu twina 717 billion na twathi na gacira kau ni kugutha 1 billion
non performing loan iguru ri iko red flag ya kuonania economy ti njega take ngorie Kibaki agioka ri hindi ya Nyayo ri yari 35%. Yes, akimitiga yari 35%, ametigire 5%, atigire 5% ni ndo ariri Kibaki okeria economy na njira ya rigithiria andu na ndagitari haga gaciiri neuga gutire mira kwekire no maundu maria turamera nginya ha ngathiti-ini meke ati gutire options nyingi gutire maundu manene Kibaki ariria andu riri ndwari he igoti wanyita andu ajua karire na nio matwitagira kanyama nawe ri ni tondu tari wathie ungithie muthi kuria nyama kima ugure kindu ndugukora ti namba cijurie ku makuya ni send money wanyita riu ri na ha ngathiti-ini ni heanite uria ngana erekire nigetha andu aria me thiini wa njua kari informal sector ri tondu nio mandikaga andu aria ingi muno tariu turerwo mawira maria marakirietirwo mwaka muthiru ni thirikari ri ni 700 and something 762,000 actually 782,000 but mainly njua kari ri irari 720,000 90%, only 62,000 irari thiini wa formal sector. Ni formal sector ri ongikorwo turatwara andu mathukuru nigetha makona mawira formal sector ri na no kuonekire mieke 10% gicunji gia 10 ri iyo ni economy irakura reke nyongerere handu sorry nego gukuruta jamba ruta wa iguru hindi ya moiri interest rate ri ciari over 30%. Fegi kogu NPL yari iguru ona kyo tati matwaraga andu mafegi makayo bia andu ma interest rate yari more than 30%. Hindi ya moi Kibaki uri okire ri ekire kaundu kanini muno atigire gukomba domestically domestic borrowing kogu ndakoraga mafegi haha interest yore egicuhuka egithie to almost a single digit kogu andu magikomba makiambiria kura biashara na makiriha kogu that is yoke juye atiriri professor ne uga atiriri ongirora manufacturing ni iraguire na 77 billion worth of business na almost 80% of manufacturers ni ma import indo raw material, is it ucoke othio igwe mutetira uga atiriri ni marakena tondu kwina import reserve ni aneneha akaga ku interrogate data ati ni ripple effect ni knock effect ati manufacturing they are not doing well koguo matira import koguo matira hati na demand ya dora koguo beje ciore gukagia na reserve nene na ni hari jokire dau hati riri ongiringithania na construction ri igwete na billion 27 na at the same time ri thirikari ni rakama nyumba haga kuhota na relationship ya riri niki kiratuma construction industry ikigwe na thirikari irauga iraka nyumba nyingi that interrogation ni ramis tondu wa mbere thirikari kindu gitagwo consumption utilization ya resources ni very slow wako ni duna manare hiyo housing levy no utilization absorption ni very slow ko kinya sector ifati okoro program ile fadi ko ke drive construction ile they absorb the resources available na nikironi le thirikari ni rageria guthondeka gucenjia policy ati tukire ne ko hiado besha mathima kaya mundu ya kireka na gure nyumba kana eki atia tondu besha ne kauga besha ni guthi gwaka thoko ni gwaka irathi CD tondu besha ni cikihire ciarema kwa absorb kana of course kana ciatuika diversified thini wa sectors itiganite niki kiratuma cituro sector gundu kungi to ni irarema absorption uga nyumba ni ciakwo no ndu matiragura tiguo kuirako ni irako no absorption the rate of the absorption ya beca icio ri ni very slow na nikio ni thirikari igitwara beca icio hari treasury board tondu ni cikarire muno itirahuthika na nikio na industry ya construction ithi na one athie thi despite kuri na ki na ndio tutumitaga trade hypothetical brightness ati the assumption ya riri ni tuwaka nyumba na ihenya muno but you are bright on key assumption ya utilization kutte thirikari harithi
it absorb resources let me say in Africa by 60%. Ona kinya county. It is slow. Nĩ ũndũ wa kĩndũ wĩtagwo bureaucracy na red tape. Na maũndũ traditional na kwaga kũhũthĩra technology na processes itathiraga nĩ ũndũ no mwaka yũke koguo ũguo nĩguo nĩ ũgweta kũgweta atĩ ũguo nĩguo professor auga atĩ tũrona maũndũ maingĩ NPL non-performing loans yambagĩria thikũ 90 ona ũngĩoya rũni ũkinyie thikũ 90 ũtarĩhĩte ĩthiaga NPL non-performing na wacoka bilioni icio ciothe magana mũgwanja economy ndĩrakũra. Yes, the industry average is 15%, so we are below the industry average kũndũ guothe the best practice na tũgauga NPL rĩ ĩrĩ igũrũ na gũkomba rĩ kũrĩ thĩ. Nwanyita create sense nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ matirakomba tondũ the economy hatirĩ na mũndũ aigua urge ya gũcapitalize biacara kana kũ-expand na arĩa makombete rĩ onao rĩ tondũ economy ndĩraruta wega rĩ matirahota kũrĩha mathirĩ tondũ wake economy ĩtwarithagio nĩ consumption na production na indicator ĩrĩa mũno ya consumption rĩ nĩ VAT tondũ igoti rĩa VAT rĩ rĩkoragwo nĩ wathiĩ wagũra maguta ma kũruga you are consuming koguo ĩgakwĩra ndĩta atĩrĩrĩ economy ĩno andũ matirakate matiragũra matira consume ĩgakwĩra atĩrĩrĩ ona njohi matiranyua tondũ nĩkuo excise duty ĩni na maĩ ma cuba na soda indo icio kĩrĩcio koguo nĩguo atĩrĩrĩ nĩ hakwenda ũndũ ũkwenda wĩkwo nĩgetha to stimulate economy. Ũngĩrora budget ĩno rĩ thimu nĩkĩ consolidating gains at the bottom up economic transformation agenda for inclusive growth. Is it speaking to the Ogrora budget? Does it speak to the economy? Does it speak to the theme? You know? Ite what really negetha andũ arĩa metagwo budgeting and appropriation committee of parliament consolidating gains at the bottom up economic transformation agenda for inclusive green growth. Nĩ hau budget irauga ũgĩkĩrora agenda nĩ housing nĩ health nĩ manufacturing hena digital super highway ndirisho tũgĩkorwo gĩrĩ ithano nĩ ha budget ĩno stimulate nĩ ha ĩrongoreirie hau nĩ gĩcunjĩ kĩrĩu kĩa budget harĩa appropriation yũgiuga ĩno nĩ ya consolidate gains. So the theme of the budget na the actual budget policy statement itiratwarana koguo hatirĩ ndũ ĩgũthiĩ gwĩka harĩ consolidate gains icio nĩgire mabĩre kũria gains icio nĩ irĩkũ so that now we can accelerate. Okay, nĩcio tũgĩkĩrĩa rĩu rĩ no tũgũkorwo haha ũteithia andũ aya ĩthiguo tũrauga ithuĩ ndingĩũka haha kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũra no hena tũmaũndũ ngwendaga mũno ti hanini tũgĩcokeria tũkũrora maũndũ macio nauma to focus on the finance maũndũ marĩa positive ũhoro wĩgiĩ gratuity and pension per diem kuma 2,000 to 10,000. Digital tax dropped 1.5% na advance pricing agreements maũndũ macio nĩtũgũkorwo tũkĩrora negative maũndũ mama zero rated to exemption animal feeds medicine sugarcane mobile phones electricity buses bikes solar and lithium batteries ũgũra ndeto icio ciho kwĩna data protection ũhoro wĩgiĩ trade secrets tax refund nĩ mũgũtũra nĩ kĩu share ownership for new companies option ningĩ nĩ ũndũ wa kwenda kũmwambia rais hetu maũndũ haha ũngĩ increase incentives cia biashara atia tutugire wauga theme hau ikiaria nĩ gũ consolidate gains cia better nĩ tũkũria atĩrĩ ũhoro wĩgiĩ fiscal leakages ghost workers matura magwetagwo gũkũ nĩ mũgũtwĩra low corporate and income tax taru kwa mũhiano tũgũkompeaga Egypt Mauritius Botswana and Ghana kwĩ makambuni ati mahingĩte magathi mabũrũri macio informal sector tũkũrora mara generate KRA nĩ batiĩ atĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria gũtũmĩra artificial intelligence AI ũhoro wĩgiĩ co-detect fraud tax avoidance